thirikari nĩ yarekereirie ndũmĩrĩri ya kũmakania kiuga ndĩngĩhota gũtarĩria kũrĩa makĩria ma arutwo 700,000 arĩa mekire kĩgeranio gĩa KCSE kĩa mwaka mũthiru mathire, kũrĩa aingĩ ao ona makinyĩtie marks cia kũingĩra university ĩrĩ matigana kũingĩra mathukuru macio ma gĩthomo kĩa igũrũ. Na namba ĩyo nĩyo thirikari hamwe na anyiti itemi matiganĩte rũhonge-inĩ rwa gĩthomo makoretwo makĩhinyĩrĩria maingĩre mathukuru-inĩ ma kothi cia moko nĩguo mahote kwĩyandĩka mawĩra na gũkũria iganda gũkũ bũrũri-inĩ, oro ũndũ ũmwe na kũmatha mĩeke ya mawĩra mabũrũri-inĩ ma nanja. Mwandĩki witũ Theuri wa Mbogo nĩ aramũrĩka ndeto ĩyo. Namba nene ya mbeũ njĩthĩ arĩa marĩkagia mathomo ma thukuru cia secondary mationaga mweke wa gũthiĩ thukuru-inĩ cia gĩthomo kĩa igũrũ, arutwo ya thirikari ĩkĩmahingũrĩra mĩrango ya kwĩngĩra mathukuru-inĩ ma kothi cia moko. Ona akorwo mwana nĩ askirwo gũkũ no to export nginya rĩmba tũmatware na nja. Ciana nyingĩ nĩ tũraci encourage cianjie maũndũ mao ma plumbing na nĩ tuona andũ no marathiĩ na mbere na gwaka. Na nĩguo gũtigĩrĩra mbeũ njĩthĩ arĩa matonire mweke wa gũthiĩ na mbere na mathomo na makĩingĩra mawĩra-inĩ ma njua kari, thirikari ĩkoretwo ĩgĩtabania mũbango wa gwĩkithia igeranio na kũmahe certificate iria iramateithia gwetha mawĩra. Ũyũ nĩ David Mwangi, mũrutani mũnene wa thukuru wa kothi cia moko wa Nyĩrĩ. Mwana arĩkorwo gũkũ mĩeri 3 agakorwo industry mĩeri 3, koguo tũgũikara thĩ na industry tũkarĩkana na atĩrĩrĩ ũrĩa thukuru ũkĩnĩkio tũgũthomithia na ũrĩa industry ũgathomithio nĩ gĩkĩ. Nao mũbango-inĩ wa gũtigĩrĩra iganda irĩ na aruti wĩra maratwarana na mahinda, thukuru cia kothi cia moko ĩgĩtabania mathomo maya kũringana na ũrĩa rũhonge rwa iganda rũrabatara mahinda-inĩ maya. Ũyũ nĩ Esther Mworia, mwandĩki mũkaru wa kothi cia moko. Twĩ gũkũ nĩgetha twaranĩrie na andũ a industry matwĩre atĩrĩrĩ nĩ tũruta wĩra atĩa, tondũ rĩu nĩ tũraugire atĩrĩrĩ tũkathomithagia ciana mĩeri 3 na tũkamaha certificate. Ũguo tũrenda twĩrane atĩrĩrĩ twĩna industry, mwana ũyũ tũgĩkamũva certificate ta rĩu ya gwĩkĩra thitima, mwana ũyũ arenda athomithio atĩa na nĩgetha agĩũka gwĩkĩra thitima kũrĩa tũrenda ciĩkĩrwe nĩĩkĩra wega mũno. Ona mbeũ njĩthĩ magĩthingatagwo kũhĩmbĩria kothi ici iria iramateithia kwĩrũgamĩrĩra mĩtũrĩre-inĩ, airĩtu makĩũrio gũciyũkia na njĩra nene. Tondũ nĩ njĩra hũthũ mũno ya kũ make sure atĩ airĩtu nĩ mejiunga na courses iria tũraheana, ona iria tugaga atĩ nĩ cia arũme, gũtirĩ courses cia arũme, gũtirĩ mũndũ ũtangĩthoma course o ĩrĩkũ. Course imwe tweciragia tene ta gwaka nyũmba atĩ atumia matingĩaka, nĩyo rĩu matongore. Handũ-inĩ Hinoro FM kuma kaunti ya Nyĩrĩ, njĩta Theuri wa Mbogo. Aciari nĩ mathingatĩtwo mekĩrĩre kũiga ciana ciao hakuhĩ nao ihinda-inĩ rĩrĩ mathukuru mahingĩtwo nĩguo gũcigitĩra kumana na mogwati ta ma ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia hamwe na kwĩingĩrania na mawaganu mangĩ. Mwandĩki witũ Sarume Mũrugi nĩ aratarĩria. Rĩrĩtana rĩrĩa rĩrĩkĩtie gũikio nĩ atongoria a ndini kuma kaunti-inĩ ya Uasin Gishu matongoretio nĩ Pastor David Njuguna, na arĩa marauga atĩ he bata wa aciari kwamũra mahinda maingĩ gũikara na ciana ciao nĩguo mahote kũmarĩria na rĩrĩa maraumagara makamoria gũtigĩrĩra